Rĩrĩ ateti mambĩtie kwarĩra ndama cia ũteti kũndũ gũtiganĩte, gĩcigo gĩa Ikamba-inĩ nĩ kĩũrĩtio kũnyitanĩra na kũnyita mbaru mĩto ya mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩguo gũkanaria na mũgambo ũmwe ihinda rĩa kinya. Sasa ikiwa ni mmoja ametoka eneo hili na anasema naomba hiki, si tumwachilie na tumuombe na tumshike mkono, tusingawanye watu jamani. Munini wa gavana wa Machakos Francis Mwangangi akiuga urumwe nĩ ngo ya bata gũtuĩkania makũmbĩ-inĩ ma ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Sisi the leaders from this region, please nawaomba tukue kitu kimoja. Oho, Mwangangi nĩ orĩtie thirikari nene gũtiga kwenderia guoya honge itiganĩte, akimenereria gĩko gĩa kũingĩrĩra rũhonge rwa ũcirithania. Judiciary as per our constitution is independent. So jamani, tuheshimiane na Maluki and your group, ni waombe tafadhali respect institutionalism. Ciugo cia Mwangangi ciũkĩte thikũ nini tu thutha wa thirikari kwehereria mũcirithania mũnene ũgitĩri, akiuga ciĩko ici ti hĩndĩ ciambia hĩndĩ ciambirie hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Kuna kitu inaitwa state capture. Na state capture inaanzaga kama mchezo. Sasa tulianza na Azimio walipoenda kudemonstrate. Tukaua watu wengi na serikali. Wakawaua. Gen Z wakaja. Wengi wamepotea, sasa wameacha maneno ya Gen Z, sasa wameenda judiciary. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki.